Thengio muthikiriria mwiroreri ona mutwendi ni thengio muno ni ndu wa gukorwo hamwe na ithui ni ukoretwo na ithui kahinda karaihu na ni tukenaga muno riria ukoretwo gi subscribe ona kirikio na gi share. Tabarĩra ĩno ya Thingira wa Ndũra nĩ tabarĩra nĩ njũĩ nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno, nĩ hũragĩrwo thimũ kuma kona ciothe cia thĩ o makĩnjaragĩria makĩnjĩraga atĩ nĩ mararutĩkire kaũndũ kega, nĩ marabundithirio kaũndũ kega ona tabarĩra-inĩ ya Bamase, ona tabarĩra-inĩ iria ingĩ ciothe tũkoretwo nacio, ona tabarĩra-inĩ ya Bethel Clouds TV kũrĩa tũhunjagia mahunjio marĩa ngoragwo ngĩhunjia. Tabarĩra ĩno ya Thingira wa Ndũra, the main purpose tukoragwo tugika ni kwenda kurehe urutani, kurehe kiundu. He maundu maingi makoretwo makihianeka gatagati-ini ka andu ithuĩ tuhiana bũrũri-inĩ wa Kenya, nje ya Kenya, maundu maria mothe marahianeka ni gukorwo ati maundu maria mothe ngoretwo ngikwira ni mathiĩte na makahianeka. Na thengio muno, tabarĩra ĩno turehetwo ni kindu gĩgwĩtwo Besma Peniel Sacco. Besna ni njorua cia waigithia na ni makoretwo me kundu nyumba itagwo Coffee Plaza room floor number 2 kuni kwa makoragwo na niko matutwarithagia wega. Ni maraitiriria mundu kugĩa na share cietagwo nominal shares na gũtuĩka member ni ciringi 2,000 kwĩyandĩkithia non refundable 2,000 non refundable ucoke ũgũre shares kana uige savings icio ciaku ri nicio cigũtũma ũheo loan. Wenda karoni, wenda waiga mbeca ciaku tuge waige 1,100 1,200 woka gũtia ri ũkonio cia 900 3 times. Na ndirabatara ki kana ki, urabatara tu ukorwo wiyandikithĩtie na ukorwo wigĩte mbeca, ugoka ugatwĩra twĩna thĩna na tũtire thĩna hiano kamera mahiano nĩ harĩ ũrĩa mekuthie marore nyamũ ciĩtagwo terms and condition marore makunengere mbeca ũthiĩ ũkarute wĩra. Na school fees nĩ marĩhanagĩra najua turorete musimu wa school fees, but if you are a member, insurance ni marĩhanagĩra, medical cover ni marĩhanagĩra, gũtirĩ kĩndũ matarĩhanagĩra, kiothe kĩrĩa ũkwenda ni marakwarika wĩingĩre kuo na wathi kũu ndũkerira rĩngĩ. Thengio Ngai akũrathime. Rĩu rĩ, namba ciao nĩcio ciorona hau cirathire website nĩyo na nĩ ũgwĩkĩrwo system-inĩ o ta bengi. Hena website irarani hau thĩ, hena namba ciao cirarani hau, nĩũraciona ũrĩa cirathi wega hau, nĩ ũmahũrĩre. Wamahũrĩra rĩ, that is the official number. There is no any other number marahũthĩra, that is the official number. The official number wahũra nĩ kwamũkĩrwo na wamũkĩrwo na any transaction ĩrutagĩrwo thama-inĩ ĩyo, not any other number. Na gũtirĩ cash, ndũkarutware mbeca cash, matioyaga mbeca cash, ciũke ci electronic money. Riwa electronic. Wewe chochote nĩ njũĩ ndũĩ electronic nĩ kĩndũ. Ndauga atĩrĩrĩ, mbeca ciaku ciĩkĩre M-Fetha ũtũme namba-inĩ ĩyo, nĩgetha namba ĩyo rĩ ka message karĩa gegũka rĩ ũmatũmĩre makũhe karithiti na ũige ka message kau, nĩgetha matikanoke gũkwĩra tũtionire mbeca ciaku, tũtionire mbeca ciaku. Thengio. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe bado. Ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũthenya mwega, mũthenya wa kĩrathimo. Imagine tũraumire Pasaka, tũrarĩ na crusade kũrĩa Kĩbĩra, ĩrarĩ mwaki. Ta wĩrorere kwanja, tambaye director ito tambaye merorere kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrarĩ kũu, merorere nginya father ũrokire. Imagine father kũhunjia crusade, athiĩ ndona ũguo arokire nginya kũhunjia crusade. Tiga father na hunjia na andũ anake kuhonoka marahonoka mbere nene. Reke nyambe njĩke introduction. Ũmũthĩ ndĩna ageni na kumania ũmũthĩ Thingira wa Ndũra ũrĩkorwo we bench. Nĩ tũrĩkorwo tũrĩ andũ 3, andũ 5 nginya andũ 10 tũka discuss kĩũndũ, na kumania tũgũcoka nĩ tũgwĩkĩra Zoom undu ni ona inyuĩ nĩ mũrĩ participate tuka participate hamwe. Just give me a month or so nĩ tũgwĩkĩra Zoom nĩgetha tukagĩa na topic tuka discuss ithuothe. Na kĩrĩa kĩngĩ ndĩrenda gũkũmũria nĩ atĩrĩrĩ, njĩrai inyuĩ mwĩ Rũraya nĩ ithaa rĩrĩkũ mũngĩenda tũrehage Zoom nĩgetha inyuothe mũka participate. Ona inyuĩ mwĩ gũkũ Kenya mũtwara tũrĩkane nĩ ithaa rĩrĩkũ rĩega nĩgetha tũgakorwo twĩ live, tugathiĩ Zoom tukahota kwaranĩria. Na Ngai amũrathime. Rĩu mũthĩ ndĩna kande ngĩkorwo na kũrĩa nyamũ ĩtagwo Bamase TV. Ũmũthĩ ti Bamase, mũthĩ nĩ Thingira wa Ndũra. Bamase Ola nyala wosho. Amen. Ige wake hinda
Nĩ ũrĩa ndĩronire ũramakire nĩ kuona andũ aingĩ kĩbĩrĩ ũracoka ũrora. Ndio kuona kwa hũri wa mahiga. Atĩ nĩ kwa mahiga. No niĩ ndĩramakire mũno akĩnjũria atĩ rĩu gũkũ tũtikũhũrwo mahiga. Tiga kwanĩrĩra. We kũndũ kũrĩ mũramakĩti no nĩũraũkeririe mũno. How was it? In fact no ndĩreciragia atĩrĩrĩ. Tũcoke kuo. Yes, very soon. Tondũ wĩra ũcio nĩ ũguo. Na mũno andũ kũnyotera Ngai. Kũnyotera Ngai. The most important thing nĩ atĩ andũ nĩ manyoteire wega biũ. Tondũ niĩ ndinahunjia. Ndinahunjia. Ndĩrarũgama ndanyita microphone ngauga nũ ũrenda kũhonoka. Andũ makomoka. Kũmoka. It was that simple. Yes, exactly. Andũ makigana ndĩrakwĩraga he mũthenya wanjũragia ũhoro wa rĩrĩ atĩ andũ nĩ mararia ngakwĩra tigana na andũ. Exactly. Tigana na andũ. Ona itona nĩ kũkwĩra wĩra waku. Nona. No nĩ kũkwĩra thutha wa kamera. Amazing. Ũbataga gũkira. Tũrakĩmenyire nginya nũ ng'ano icio cia gĩko. Tonga mũtwe. Father. Yes. Mũthĩ tũna father. Yes. Yes, the only father. Wĩna mũtumia wake nyũmba. Ai. The only father. Wĩna mũtumia tiga mabata nĩ marĩ njangiri ingĩ na gũkũ mahithahithaga. The only father ũkĩte openly na ageka ũhiki openly ũkanyitĩrĩra ũgekĩra yes I do. The only father. Tagĩkĩ kĩa mi. Ena mũndũ nyũmba. Ena mũndũ people in the house. Kĩmele tũtarĩria wega. Tũrĩgua yake bati magũthirwo itakene kĩrĩa nĩ bunda. Reke njuge nĩ good experience na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũndura na nĩ ngenaga mũno. Tondũ nĩ thiagĩte nyũmba cia Catholic rĩu rĩrĩa ndĩrarĩ Europe rĩ kũrĩa kũingĩ ndĩravicitire nĩ nyũmba cia Catholic na ndĩrathiĩ kũndũ ndĩrakoraga airĩtu a gũkũ mabatha ma gũkũ mararuta wĩra nakũu rĩu ehetwo nyũmba tũrĩa makomaga convent tũnyũmba kaigana nĩ ka 1.5 meter kaorere kanini karĩa kanini biũ tũtũ cells atĩ umacio nĩmo maica maku. Okay, nĩ kũmataga wĩ thĩinĩ wa nĩ ona thĩinĩ wa ũtungata wa Catholic ya several nĩ ũrĩ ũnene nĩ ũrĩ nĩ ũtiganĩte he arĩa metagwo missionaries arĩa mathiaga kũndũ rĩu magaikara ũtũũro ta ũcio no angĩ metagwo secular priest rĩu aya diocese arĩa matũmagwo o hakuhĩ na kwao mũciĩ acio they live a posh life acio maikara ũraikaraga kũ nĩ mũico biũ rĩ ndarĩgĩrĩirie hau kĩrĩa-inĩ tũcero-inĩ tũtũ ndakĩrĩ a missionary ũguo nĩ kũrakara warakarire ngĩoka mũgacaria mũndũ. Karibu sana Father wĩtagwo atĩa? Mwĩroreri na mũthikĩrĩria na mũtwendi mũtaiga wa TV ĩno itũ nĩ tũragũcokeria ngatho ha marĩtwa nĩ Father Gathang'i wa Waigũrũ gũciarwo kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri kĩa Wairera nĩ kũndũ ona kwĩ maũndũ maguo mega yani Gĩthũngũri nĩ hĩndĩ gũgĩtarĩtwo Gĩthũngũri maũndũ maingĩ. Gĩthũngũri nĩ maũndũ maingĩ mũno gũtirĩ wiki ĩthiraga tũtekũigua ũndũ tarĩu na ndĩraiguire ũkĩhunjia kũrĩa Kĩbĩra ũragweta wa kamwana ka hau haitũ karathikirwo karakuire nĩ kwaga ciringi 50 no kaburi kake karagũrirwo mirioni 2 karakure ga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 g
ka walking distance karakuire nĩ ũndũ wa kwaga kĩ 50 ciringi 50 no kaburi iragũrirwo milioni 2 na mũrahũthĩrĩte milioni 8. Yes. That's the hypocritical life. Ona muthenya ũyũ ũngĩ niĩ ndandĩkire atĩrĩ social media-inĩ my own village has glorified evil. Andũ mahũrire ta kĩmahenjere atĩ nĩ wambia kũjaji ngĩmera no that was the reality. Ndautajĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ nderorire mathiko ma rĩrĩ mami wa JJ. Yes. Na mathiko ma Brian Shira. Mami wa JJ rĩ gũti andũ aingĩ tutiamonire social media. No ma Brian Shira TikTok, X, Instagram, IG, Facebook, YouTube, ginya MTube, ginya STube. Mahia na wogo. Alafu the worst thing utiga na maundu macio mothe guthika mundu ni kaundu ga kawaida tondu urathikirwo rang'ata na uria utete uvutheire mutaro na uria uthikitwo
umithĩtio ta Kenyatta othe nĩ cimba nĩ akuo. The problem yakwa harĩa ĩrokeire nene mũno na niho ndĩrenda twanjie topic ĩyo nĩ ngũcoka menyithie mũtweroreri nĩkĩ what we be doing. Kĩrĩa kĩrandurire mũno nĩ atĩ guka wa mwanake ũyũ nĩ augĩte kũnde gũthikwo na no makĩmũ intimidate na makiuga no nginya thikwo. No problem nĩ atĩrĩrĩ thutha wa mwanake ũyũ gũthikwo rĩ he mwanake ũrainire etagwo Otile Brown he rwĩmbo rũrĩa rwake arainire na rwĩmbo rũu rwake ainire rĩ nĩ rwĩmbo rũglorifyaga mwanake gũkomania na mwanake na Maina nĩ kwagĩire nĩ celebration nene mũno nonyita na after event ĩyo yathira rĩ ũtukũ gwatuka rĩ imwana cikĩanjia kũmumunyana tũirĩtu tũkĩanjia kũmumunyana tũirĩtu gwa tũirĩtu imwana gwa ciĩmwana. What is the crazy thing? Ate kala ne kairetu karamumunya kairetu na he kimwana kiramumunya kimwana na handu ha guthi haria negative na positive cinyitane ri muiritu aramumunya na muiritu mwanake aramumunya na mwanake alafu makeje gwatuka kwagĩa tũwe iria ri makeje gũthandũrana nyaki-inĩ kunja guka wao eroreire alafu mauma hau ri tondũ marakerirwo atĩ ĩno nĩ ĩrarehe mũkingo nĩkĩ ũramona rĩu mũndũ anyitĩte ndawa ciake cia ARV. My ARV, my life. They don't care anymore. They don't care anymore. TikTok ini my ARV, my life. Kajuga atiriri apostle. Tutariria atiriri tondu wi father. Tondu we ni ukiumite ni urakiumire na kuria ica ikuhi. Kuria wa baba mutheru. Niguo. Undu ucio ri. Undu ucio ri. Urabona atia? Nyambe njuge he kindu kiretwo gitagwo generation changes. Tondu tuiguite horo wa several generation kuma X, Y, Z. Hakwa ino iretwo Z ri. Ngamita kind of doomed. No nio mobiria magioka they don't care oguo waiga matienda guthikiriria so ukona ni generation itarĩ na future. It has no future na koguo niyo na ngiona maundu ta maya magikika ri maundu ta macio marekikire kuria gicagi gwitũ ri ngona nima undu ni uria weritwo ona he many philosophers na theologians tothoma he getwo Einsteins akiuga he hindi gakinya and we will have a generation of hethire kiugo giki onako ni kiria of idiots. Kire totari ungiuga tondu ambire kuga atiri ndurika generation ya ndurika generation taru mungithi handu onako ni mucemanio na kanitha mundu atindaga thimu-ini na naiti wacio they are always on phone magika yani hakiri ciake ri ti hakiri cia mundu nomo na otoguo waigare nie ni thiũrũkĩte mabũrũri maingĩ na ngona uthana tukinya ha mabũrũri maingĩ ri baba mutheru ri uria we wi rungu rwake ri tondu ni supportaga ndeto ĩno ri we wita mũrũmĩrĩri wake ri ũiguaga atia what's your position? Nyambe njuge ona neto na niho hau ngukaga ati maundu maya ona magioka gwitũ thaa ici ri matwikire no mũkũndũ kũngĩ tene tarĩu kũu Vatican na kĩrĩ kũu nginya na haha ũndũ wothe thikũ ici gũtirĩ ũndũ ũrahithwo thi thĩinĩ wa Google Google orgies in Vatican orgies kũrĩa teng'era hau ũthiĩ kũu Vatican kũrĩ nginya mĩkawa men matinda kũu magĩka nyamũ ici magĩka maũndũ macio ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ndathiĩ okorwo ta kũrĩa America rĩ ni twakoragwo na nyamũ ĩtagwo camps hindi na ya kira summer na camp ĩrĩa twatongoragia ya community itũ rĩ ni andũ aya deaf rĩu twathiaga kũrĩa New York no ni ndendire gwĩka ka research on my own andũ acio othe marĩ kũu deaf rĩ ndarealize those deaf people almost 80% of men and women they are those LGBTQ deaf people no that's undu ucio niguo watumire na that was in the year 2018 niguo ndetaga ũmwe kwa ũmwe ngakĩmoria how did you become so ngirealize first of all there is the issue of rejection tondũ mũndũ agĩkũra mũnini rĩ family ni amũtenga tondũ ndaraigua
So agikura uguo ni agucemania na a fellow deaf na thengine kaire tugacemana kaire tume they are always together no no muka develop ke riu muka develop ka relationship gake gathika kurite ruona ndukona ate ndugeciria hena another option ya guthii kwi a man na gicoka ngiona especially to the Kenyans na ni hane ngwira a Kenyans aria mena ciana ciao America na nginya aciari aria me America they are already kireta co-induce ciana ciao into gayism twari handu after kanithari ni sherehe ya Kenyans kuria Boston no kona mutumia okite ugite oritio hey where is your daughter this weekend my daughter ni agire murata muthungui kosa makena muno ciana ciao cina thungu ri weekend it was her turn to go for sleepover to her friends riu marona tari ki matiui gathi kuri recruitment yes so no kona mutumia kana aciari marakena muno mona tuiritu twao magicera na tuiritu kana tumwana twao tugicera twa muthungu makagai andu aya ni andu ega muno kairitu gakwa gatiendaga mitugo miuru na tumwana ndukamona tumwana ndendaga waganu I tell you girira kuria ni guthokorwa tondu atindaga na tuiritu tiguo so it's a tragedy it's a tragedy ndukamenyitira hau tragedy riu bamase ni ukoretwo ng'enda-ini ici cia kiria na ni undumagira tu vicio kera hari andu mararia ndeto ciaku hari andu mareka ati na ningenaga but I never take ati no jagetoro kana ana ndirораgira kwenye nui nditondura waru ingiri ni brand it's a blood issue no anyita brand 50% negative wanyita na 50% positive yes so they had deigana ni irio guo noguo niguo Ngai endaga tuikare tondu ngikorwo 100% anywhere riu ukaigwa mundu ati ni araria ciakwa ri ndiguo twari nawe ha ngihoya ngira Ngai ni ndakuhoya ndangatha announce me wanyita Ngai announceaga mundu uguo waigua andu magikwarĩrĩra kuria na magikwira ri hari andu mataroĩ ni ngoragwo na kanitha riu ni moĩ tariu guku gukite andu aingi muno ni undu wa report maiguite na ku makori aya kandu rahingurire kanitha ukona me crusade kuria ongererekire muno ni undu wa andu acio maragia uru nwanyita na turagia na andu aingi muno so do never ndukanarugamie mundu arie uru waku ndukanere Ngai akwehererie thina ndukanere Ngai akwehererie mirigo ira Ngai akwongerere ciande ciaku cigie na cinenehe cikue murigo point yako kwenda nigetha ni ukane ndugacoka kundumira tunya mutatu riu ri tudakorwa makite tugwikatia uri hari hena damage control tugwika kana make ingi kala mieri iri gutaritio undu wakwa negative ni thia guthegetha nigetha marie to ni menyaga tutire na Ngai ndio kiwane kakara ungikaigwa hingo ciothe no kuganuragano nduri na Ngai no ungikaigwa ukihurwo ka ngoma ri arutaga wira uriku ngoma aruta wira wa kuhura ungigwa cuma na kuhura ri ni ma agent ma ngoma marakuhura tondu ngoma ndakenetio niwe no ungigwa nduraririo no kuganuragano wikwa ngoma gatagati rekio ngoma tarakuria riu wa masiri amase witu niturari nawe Eldoret mathiko yes nironira andu aria makenete kuu na nitwa discussire nawe uhoro wa Brian Shira yes na tukihurirwo thimu na tukirwo nginya mbeca iria ciratumirwo kuma Seattle ciratumirwo kuma Texas ciratumirwo kuma cirari over 36 million shillings mathiko ma Brian father aratwira atiriri mwanake ucio agite ciringi 50 no Brian ni rahotire kucangirwo 36 million na makari maria marakijite ku ni maingi muno TikTok na na andu marathikiriria muno horo ucio to ni ukoretwo ku ng'enda-ini muno ni ukoragwo ku ri andu ng'endo-ini marauga atia uhoro wigie ka tukwareta tutinda tugicambia hunjia ri turauga ati ni twaritie ni tukondemete uhoro ucio go surprise ni atiriri guku ng'enda-ini cia kinyanĩria
Ciro no kone akuire na karoga no gagithira gake gatithirite na gatigũthira tondu according to father no igua nĩ itura rĩao gũgatuĩka nĩ gũgũtherio tondu wa mĩtugo tondu nĩ gwekirwo tũthiĩ ũrĩa tũkĩhenania na mũndũ ta ũyũ ndũrĩ ndakaragia ũndũ atoĩ niĩ nĩ ndarĩ na andũ tũkoragwo nao thĩinĩ wa media nĩ mathire niĩ ndiathire nĩ tondũ wa thabarĩ ĩyo twarĩ nawe so manjĩrie maũndũ marĩa monire rĩ after rĩu maũndũ matũrona gũkũ ũguo ng'enda-inĩ na kĩ ũmwe ahũrĩire akĩnjĩra no nyende kũmenya Mbamacĩ rĩ Sodom na Gomora yakinyĩte hau aiko ũguo ndonire nĩ ngwenda kuona ngĩmwĩra what do you mean akĩnjia I was there ndioire nginya content ona ĩmwe tondu nĩ ndamakire ũkuoya kĩ tondu ona woya maũndũ marĩa marekwo rĩ no ekũringwo ito nĩ maũndũ rĩu makinyĩte rĩu mathiĩte beyond ĩno nĩ yao yes that is one number 2 nĩ tondũ wa media no wagweta ũhoro wayo apostle hamwe na father twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ the message was delivered the message was delivered squarely utwite warĩtie ũhoro wa something to do with LGBTQ nĩ ũkũririkana video yona na ngiri 100,000 viewer ĩkĩringwo nĩ ũkũringwo yatwekire nawe yaringirwo 190 ĩkĩeherio so the message was delivered tiga andũ mendire gwĩtwo matirona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa generation ĩrĩa ya father arauga the message was delivered na nĩguo marendaga gwĩka ilifika ũguo gĩkuũ kĩa Brian kĩrarĩ gĩkuũ ta kĩrĩa kĩa Jesũ Ngai nĩendaga kũ-deliver message duniani nĩ ndaruta mwana wakwa wa mũmwe nĩgetha ũrĩa ũkũmwĩtĩkia amũrũmĩrĩre nake nĩ ekũhonoka nao mararehe Brian kũmwĩra atĩrĩrĩ we are home and dry ĩno nĩyo ndeto ĩrarutwo na gũtirĩ hingo tũragwagwa was that the reason exactly agĩkorwo 50 rĩ nĩ iragĩte ũguo nĩ projection mara projectete 50 ĩno yage Brian akue nĩgetha tondũ Brian ũrĩa niĩ ndĩrathirũrire rĩ na activity iria ciothe ndĩronire kũu rĩ Brian ararĩ kĩgongona you're right Brian was not an ordinary person exactly nego Brian arakomandĩte thĩ ng'ima mbeca ici ciothe ciratũmirwo ciraumĩte from all over the world yes so what was this Brian was an altar exactly yes na he handũ waiga apostle ndamaka tondũ ndĩragĩcirĩtio ũguo atĩ korwo nĩ kaũndũ kangĩ karekĩkire kana rĩngĩ oto yani ũhoro ũkoniĩ mũndũ mwega mũndũ mwega nĩ kaũndũ koru ũguo kaũndũ kangĩhota na kũhe mũndũ rĩtwa tũngĩiguĩte onokorwo nĩ makanitha thirikari igĩkondemu ndĩraigua kanitha ona ĩmwe nginya ngwara ici ciaragia ũhoro wa hunjia itirĩ iraria gũtirĩ andũ aya matirĩ makondemu ũhoro wa Brian gũtirĩ mũhunjia gũkũ ũrĩa ũrarĩrĩria ũhoro wa Brian mũhunjia ũrĩa wathikanaga na nĩ ngũmũcaria agĩkorwo nĩ agwĩtĩkia kwani nĩ ngũmũcaria athinĩkanio gũthinĩkanio we nĩ weherera eroragĩra drama rĩ kũrĩa huko mũcarie mũrehe kwandũra so ndikĩona andũ amatiraria tondũ warĩ ona ngakinya kwĩyũria atĩrĩ father hamwe na apostle kaĩ gĩkundi gĩkĩ rĩ gĩkoragwo gĩgĩtanĩtio nginya na makanitha tondũ me I was expecting andũ maambũrũke mauge nĩ twaregana na maũndũ maya mothe ndakwĩrire atĩrĩ last time rĩrĩa twaragia nawe off camera ngĩkwĩra harĩ na hunjia arĩa mararũa mũno mokanĩrĩire igũrũ ta manyoka tũtikwamba kũmagweta haha ahunjia acio kĩrĩa magĩtũmĩte mokanĩrĩire igũrũ rĩ ũmwe nĩwe ũrarĩ ũrakoretwo mũtongoria wa LGBTQ ũyũ ũngĩ oka in place rĩ aratake over tondũ nĩwe ena influence na nĩwe ũrahota kũbanga maũndũ ũrĩa marabangĩka rĩu ũyũ rĩ aranjia gũkĩrĩra ũyũ nake ũyũ akamwĩra ruta ndu ũkorwo nawe gwĩkĩte gũthandũre ahorera rĩ arerwo atĩrĩrĩ ũtumie kana tũgwĩke kĩũndũ mũhunjia ũcio ena guoya tondũ nĩarokĩte kũhoya ũteithio haha na aranyumbũrĩra ndĩramwĩra tatherera tondũ anake aingĩ mũno nĩ mokĩte gũkũ arĩa wanakoma nao
aingĩ gũkũ nĩ mokĩte kanitha-inĩ nĩ makĩte tukahoya nao na ngamateithia na nĩo mwarendia ngoretwo ngĩteithia bomb project-inĩ no nĩ manjĩrire how it started how ũrĩa amekagĩra shopping ũrĩa matwara every Sunday nĩ amatwaraga me kanitha-inĩ akamekĩra shopping akamakomboreire nyũmba rĩu mahĩtia harĩa mokire rĩ he kamwana kangĩ gokire kageni agĩoka gĩkahuria rĩu nao makĩreact makiuga ũyũ nĩoka kũmatunya mũthuri wao bara yokĩire handũ harĩkũ bara yokĩire handũ hau icio nĩ tũrĩ discuss but tũrũgamire topic on the societal character exactly turarĩ nawe kĩbĩra director witũ ngwĩciria nĩ ũgwĩkĩra mbica wone ũrĩa anake marahonokire na ũrĩa maracenjirie na ukona they were yearning for this they were crying for this taru kuma ira mande na umuthi jamanĩtie na waingĩ mũno arĩa mokĩte kanitha makiuga ndoka ũndeithie na harĩ 10 harĩ 10 arĩa nyonanĩte nao atatũ nĩ amunde na gũkũ thutha na amundirwo nĩkĩ tondũ ndarĩ na gĩa kũrĩa amundirwo nĩkĩ tondũ nĩ ahenetio he kawĩra angĩtĩrwo kana nĩ ahenetio harĩ kaũndũ akĩgucio agĩthiĩ akĩmundwo arĩkia kũmundwo rĩ akĩdampwo ate kuma hingo marotaga magĩtengerio nĩ nyoka arotaga akĩgwa irima arotaga irungu rwa maĩ kũrĩa thĩ kuma rĩrĩa akorirwo nake na nĩ kũrĩpwo arĩpirwo rĩu ora ngamũria mbona ukwenda kũripoti kwa polisi aje sasa pasi ajeta pasi sasa pasi so na imagine ikienda kuexplain ya makarao wenye nilidungwa sio ni aibu so father yes ndirakwenda tondu nĩ ndĩraiguire nĩ ũragĩire mũtumia na ũreka ũhiki ũtekwĩhitha nĩguo tũrorete kũ reke njuge ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ niĩ ndĩrona nĩ ihinda rĩa nona gĩcungi ũngĩruga cai nĩgetha ũhĩe wega na wĩtwo cai rĩ nĩ ũkona macani no macani macio mothe timo mathiaga nda he kĩrĩa gĩkoragwo kĩ important na kĩo hũthĩra gĩcungi ũgekĩra kĩrĩa gĩtarĩ mahuti ma macani ũgeka atĩa ngwĩciria ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ kwĩna gĩcungi na nĩ gĩa kweheria andũ arĩa oru na indo iria njũru na kĩo tũraigua kwĩna ikuũ nyingĩ mũno so niĩ hakwa ndĩroya ũndũ ũyũ very very positively atĩ nĩ tũkwĩrĩirie kũingĩra thĩ njerũ a new ĩrĩa twĩragwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro a new heaven a new earth kũrĩa tũtegũbatara these acio tũraiga idiots andũ kĩ koguo nĩ mekwenda rĩu ta hakwa rĩ apostle no akiuga rũgendo rũrĩa ngerete rĩ rũtikorwo tũrĩ rũhũthũ niĩ nĩ njamanĩtie nginya na andũ acio nginya thĩinĩ wa kanitha he kĩrĩa program da interview twarĩ nao ndaima America ndoka ũguo na andũ a kanitha nĩ mecirie nĩ no niĩ ndaragia ma ndaheana rũgano rwakwa kwĩitũrũra tondũ nĩ ndacemanĩtie na andũ nginya kũu America andũ mendaga nduĩke niĩ mũtumia wao imagine mũndũ agĩũka agĩkwĩra niĩ hakwa ya toro dark and handsome imagine akĩrwo nĩ mũthuri na ndĩracokire ndĩrarealize tondũ harĩ obatha ũngĩ na may he rest in peace tondũ nĩ ndĩrathire handũ na ndĩrakorera andũ makĩaria ũhoro wake na ndaigua andũ makĩaria ũhoro wake rĩ kũringana na ũrĩa mararia rĩ ũkona andũ aya nĩ mamũririkanaga na tondũ wa rũgano rĩrĩa meheirwo hĩndĩ ya mathiko make tondũ nĩ akĩhurũkire makĩrwo agĩre na accident agĩka atĩa no nĩ ndacokire kũrealize bata ũcio nĩ athandũranĩte andũ aingĩ nona reke njuge ona ni mwenyewe rĩ ndarĩ hakuhĩ gũ fall into victim yake twathiĩte na kando ũguo ũraiga andũ tacio maroka gũkũ magakwĩra ũrĩa treatment niĩ ndonete father mwega mũno ena arata kuma Germany nĩ aikarĩte kũu Germany mĩaka mĩingĩ mĩaka ta 10 oka nĩ okaga na arata athũngũ
riu he ndi riu agakinjira mwahinga tiuke mugathina gukicerian kagurirwo nyama kuria inona isia mathai na tugacohi toto twega tetagwo mzinga ici kiria no nduramenya kiria ki hau nduramenya intention yake so niguo na ndireuria nona riu ucio ni mundu umwe na andu aria riu nginya thaa ici njiguite mahete rugano to he muthu twarathia nake uguo round Nairobi kaja guku ni tuokite na bathangania ndoi ni ndimui karirikana wa ona ni guku no gwekaga atia no akurehete ku no arafu ndungiri ona na no turiga ndu ni ida ni kinyu andu mamenye maundu maya ndi kuhithwo tuko ona matikome mahithe ni twekirirwo twahingirwo hakiri tuigwa kaundu tau waiga popu augire father no arathime kiria ri ngiri tukona tari undu very mysterious no taru ono ngithie in the American church ginya gwe cardinal etagwo Makarick cardinal mugima la ni hindi kwagire na case tondu ambiriirie ku recruit affair na seminarian into gayism for many years no gukinya handu riu thirikari ikiumururuka na ikimutwara igoti-ini na akigia na cases and a lot of victims gukinya handu akiroru we nigetha kanitha ikare ndugathukirie kanitha ritwa we wiki atia weherie to imagine mundu toso ni cardinal ritwa cardinal ti mundu munini mundu rugamirire ta mundu ta cardinal jue akoretwo recruited so many priests, so many seminarians na waya ari magathi nginya kumolest ciana moka guserve Kenya so ni hakirio kuritie uhoro wa nginya uhoro wingirite nginya thini wake kanitha it's part and parcel what is the motive ya maundu tamu ucio ni cardinal ni mundu munene arekta wira wa recruitment uthi kuria Vatican kwina state system ya recruitment uke guku society-ini kwina system bunge kwina bunge mage na kwina bunge ma lesbian uthi thirikari-ini kwina mage kwina ma lesbian uthi mathibitari-ini kwina mage na ma lesbian na andu aya ri the moment they become one ni maratonga what is the motivation tondu na kugithongorire the other day kwihiko kwari na kastori ka komete na tugitumana ke gukumathi mahure andu acio na twahurire kadha ati weragwa mwanake wakoma nawe ukariho ngiri thate mbeca ici ngiri thate ri uyu aruta ri cirauma ku na ciarihwo niki what is the covenant what is the agenda just tagirie kwira bullet yani how ni how no juge pass ma it's a mystery to me why na nikio ndiroka tawe nigetha mind you ri IMF ndingihembeca Kenya tondu ni anti gay na Uganda kwaja na Uganda ni anti gay Kenya ni marenda kurunchi activity ru ngithi naja mabũrũri ta thiũthiĩ state stars ya tokuria kungi uthie thirikari ni kindu kia mbere uramba kurio urorio atiri ni supportaga ngi that is the first time kindu kia mbere kurio ni marahitukirie watho gukoma na kairitu gaku it's okay no matter kuma 12 years uthie na iguru ni maretekeririe your own daughter nonyita the son and daughter ciana cia nyina umwe gukomania is allowed kuna kuhikania ugikora murugu magikoma na mwari guo hau makori orire umagirie meguthi guthitangana ni ukuho 10 years kudiosha kuna really the issue is katiriri what is behind the scene I think the rampart with which tuigiraga siasa no kuna andu othe ni magurukire ni Raila Odinga ni Ruto ni Uhuru ni ke tondu ni musimu wa siasa na he mundu turacagura what is the agenda behind this what is tondu nginya kanitha mapastor maraheo mbeca mara finance makaheo mbeca makagura mageka magongona manene muno makanitha makitwo mathaka muno na makitwo na maundu macio makari maratwarithia maprado na matx na matui yani mundu tarari kindu ugacoka ukaigua na company ya mundu ucio ri the company ya mundu ucio ndateraga na atumia ceragwo na arume there's something you said ukono waririkana kuririkanie gatene na titene muno waugire ho wa kigongona
kaundu gakorwo na gakari kuringana woni wakwa kuringana kaundu gakorwo na gakiri kuruta from the church tondu ona kana ukina kwa magi na ma lesbian na mekuo tiga no ithu tukeragia mahoma mucene no kumuingi tare makiaragia wathi nginya thiini wa society ni recruitment iri iguru muno. I think heke gogona kirarehwo na nikio igwe ndakora atiri the message was delivered nikio na tukirete ki ito tariuri for example ni ukuririkana kuri hindi juzi NTSA iri barabara nao okay aria makihuruke thayo timio mingi rakuire but moyo wothe ni wa bata thirikari iramurukire hamwe abana mawatho giki but now this message toru ni delivered ndireciria ni kigongona kiria wana njira thiini wa show ya Bamase kiroka kirehetwo na niguririkana kiheana uhoro wa New World Order. I remember. So haha tukite tu niguo mbegu ri. Do you remember? Ndio ndirikanaga rire tukwario na ni thomaga na nginya mwiro ritu agathoma uguo. Ukiuga uhoro wa something to do with the GMO yeherie mbegu. Tondu riri arume makinyitana twakihikania na father ri. Na uhikania na Kamau ri mbegu ndi agithira. Mbegu ni yathira. Na cio irio bado GMO. Mbegu ni yathira. Na tukoka message kanya ni Susani. Susani murata kwa muna korogwo Jeremani. Andumira ka message kangi haha ai. Riu nginya ndaigua kuoya guthii ni ndenda guthii Jeremani ariha na guoko ekirito chip haha eka uguo macini-ini yariha riu ti ATM nona taciuthiriria wone ni ariha ndona wow ni ariha ni chip ni ariha uguo New World Order is with us exactly na ndumero makambia kuoneka kara there idona ariha nake ariho uguo haha thiini ga chip ke haha eka uguo etikire-ine macini-ini ya kuriha supermarket na ariha na yetara naguo reke njuge atiri mutigo kira mwiri-ini kindu gukite muno yes na ni nderoragira nginya ina ministry media this big national in Kenya uhoro wa AI artificial intelligence which ni ukite in a very big way na no kona andu aria marami embrace ri ni marona ni kindu gikumateithia muno no riu toguo waiga ri he andu makoragirwo ni maundu makambia kuona na macererwo ri ni kuoya uhoro uyu ri hindi othokire ri kana wagirire ri niguo moka makiuga to ni kuririkana hindi ya Facebook yokire ri andu aria mamihura muno ni kanitha kahora tutikwenda Facebook ni ya ngoma nake no hindi ya corona erokire andu othe Facebook yatwikire ki marahingirwo kanitha matwikire hau riu no AI ri na niyo turauga niyo rane na indo ingi ciretwo blockchains uhoro wa cryptocurrencies sinake koguo nie hakwa no njuge ati tuihinda very critical no ni hinda riguka kugayania andu maita meri ni hakwa na nikio ona gwathuka uguo na tuona maundu ta maya magikika ri ngacoka ngoka ngacemania na mundu ta Apostle mundu Ngai athurite ena history ya miena yothe akimuhuthira na akarehe andu taru ni ndiracemania na andu aria maroka kuka kumuona ukona ni ma Ngai ri ario giti-ini ni arahota kugeria guthondeka neutralize maundu ta macio koguo ni hakwa nguci ni o mundu one mwena uria kwika atia ni ndona undu ta uyu ri ngauga ni ma ona wina a lot of evils na kina no eritwo ni ugoka andu ni makagiana na mbeo ri ngauga what's the positive side of it na andu mangihota kuona positive side of it ni megwika atia ni mekwigitira mauru no riu uria twikaga tuonaga kiundu ithuothe tukorira riu nginya andu aria mena wrong motive ya kurehe ucaitani na kiri magate cover. I think that's my take. Ndacoki ndarora riri hena nyamu itagwo ngubundithie kaundu kanini uhoro wa nyoka ndika ni muri mwamenya nguhe rugano rwa nyoka uria yunuraga nyoka yunuraga na kwiruma muting'oe okay wanyita yeruma muting'oe ri ithondeka kindu kia round kana kindu kihiana infinity ni nyoka ereto etagwo ugithie etagwo Ouroboros ugithie Google etwa Ouroboros ni system ya uria nyoka yiyunuraga okay
na Ouroboros rĩ yunuraga nyoka nĩ koilaga ĩgathondeka kanyamũ karĩa getagwo infinity niko kau wanyita infinity yo rĩ ũke gwe kambuni ĩrĩa ĩragũrire Facebook ĩtagwo Meta ĩthondekete kanyamũ kau getagwo ũguo wanyita nĩgo kau ũngĩrora nyoka ĩyo rĩ nĩwe ĩno rĩu ĩkĩyũnũra ĩgathondeka kĩndũ kĩu gĩtagwo infinity nĩyo ĩtagwo Ouroboros Ouroboros rĩ aitha nĩ mahũthagĩra tarĩu he kambuni rĩu Ouroboros kambuni yo yenyewe rĩ no ĩtaga Ouroboros rĩ ĩhũthagĩra nyoka na ĩkahũthĩra ritho nĩguo wanyita ĩhũthagĩra ritho nyoka na ĩkahũthĩra ritho rĩu ĩno nĩyo system ya nyoka kwĩyũnũra kanyamũ kau getagwo Meta rĩ niko gaka wanyita ũngĩrora andũ acio macambagia hunjia rĩ mũcio ũmwe rĩ kanyamũ kau nĩ kwacuragia ngingo gaka ka Ouroboros ũcio mũtumia ũcio ũmwe kau nĩ kwacuragia ngingo na nĩwe mũhũri wa ahunjia piũ rĩu ĩgakwĩra akoragwo rĩu niko gaka ka Ouroboros alafu ũcio ũngĩ ũngĩrora he nguo ĩkĩraga ya kitenge ĩkoragwo na tũmaskeletoni twa andũ wanyita ni director ni ugukira nyamo yo ni andu nigetha mone I just want you to understand Ouroboros rĩ nio mara finance uhoro wa gay na nio atukoragwo twitaga ki Facebook na nikĩronia ni marokire nginya guku na gũratuĩka rĩu ni mariheaga andu ka ona ithuĩ nĩ tũgũciria tũgũciria thĩinĩ wa kitengo ya intelligence ya Kenya marathondeka a service system ni ũndũ wa wĩra ũyũ na he statement rona haha ndika rĩtwa rĩrĩ rĩramini atĩa the great reset Ouroboros yuga the great reset the great reset tha ici rĩ nĩyo new world order exactly hena kihau a reset it is a reset na reset ĩno ĩroka nĩgetha andũ marisetwo na mari programu na macenjio system-inĩ ciao na twadonia point ya apostle andũ aya moka rĩ nĩguo tũkambia kũrĩhwo gũkũ ndĩonia nĩ macamanirie nginya na mũtongoria bũrũri na TV it is there ndaragũthoka hiũ alero chika riaga ciaku ha nakoja mũtongoria itũ no mwĩke kaũndũ ndagakanya mũgai nĩ mũhangi ũcio nĩ mũhangi gũthũkũma no mũkiugaga ũguo rĩ he gũthũkũma kũngĩ na njĩtĩkĩ tondũ haha he ũhoro ũratũma ndikarare toro hingo ciothe ndahingũra thimũ yakwa ndĩrona messages kuma kwĩ my brothers and sisters me kũndũ gwĩtagwo Haiti na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũnjagithĩtie toro na ngamenya kwĩ andũ aingĩ nyona nene acio nĩ njĩ matirona toro tondũ those our brothers and sisters ndamaimire gũkũ ndamerire atĩrĩrĩ nĩgetha ũtarĩrie hau go expand hanini ndamerire Haiti rĩ ti mũcinge renda ti thigari cia flying squad red white for kũu ti GSU ti America ile matiremetwo na maũndũ andũ ao na makĩheria andũ yes Haiti rĩ Haiti nĩyo ĩrarehe revival ciĩna Kenya haya Haiti na Kenya nicio cirarehe revival no revival ikwambĩrĩria Haiti itrige Kenya Kenya is spearhead Haiti ndĩrabatara bunduki ĩrabatara agĩkũyũ igana rĩmwe haya matũmwo kũu mena homa na macembe marĩme andũ acio mahũne mahore nema reke ngure tonĩrio gũtarĩ ndokĩra rũcinĩ rĩ mũthenya wa mũthenya ndokĩra rũcinĩ nĩ nyandĩkĩire andũ message mbere niĩ hĩndĩ ndaiguire Kenya nĩ yathurwo atĩ ĩthiĩ Haiti ĩgateithie kũndũ kũu I put a plus tondũ ũcio nĩ ũndũ Ngai anjaririe nĩ menya Kenya gũthurwo gũthiĩ Haiti nĩ prophetic it was niĩ Ngai anjĩrĩte ũguo 2017 ndĩ kũu Haiti na ngĩandĩka na marũa macio nginya ndatũmĩire our president last year in October the moment Kenya yatuĩkire nĩwe gũthurwo na ngĩra president nĩ ihinda Ngai nĩ athurĩte Kenya reke saria andũ oguo ndagwetete nĩ ndagwetete andũ igana rĩmwe na ngiuga nĩ magathiĩ maikare thĩ na andũ acio kĩrĩa mahĩtia marĩa tũrekire rĩ nyambe njuge wa mbere rĩ nĩ gũthiĩ mwena wa enemy mũthũngũ auga atĩrĩrĩ kũndũ kũu kwĩna gangs
na ithuĩ na ene muciĩ metwo gangs tũrĩa mũngĩ kĩwetirwo gangs na nĩ anake a kũu na akĩmathi magĩtwo gangs metagwo terrorists. niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũu tume haha tũcũngane nao na mũnjeri ũcio ũtongoretie na barbecue ũcio nĩ ngũthiĩ gũikara thĩ nake. Tũrabatara tũmere atĩrĩrĩ tondũ nĩ wagweta kiugo gĩa bata na ndiũĩ no tũkwaragia nake rũcinĩ na ndamwĩra o ũguo wagweta atĩ gĩtũmi ekũnjũragia atĩrĩrĩ karĩ gĩkĩ gĩkorwo thĩinĩ wa Haiti athũngũ amendete mũno. Ndamera ti atĩ nĩ Haiti ĩna minerals nyingĩ kana nĩkĩ, nĩ tondũ mbere Haiti nĩ yarĩ bũrũri wa mbere kũgĩa na independent NC04 ya mũndũ mũirũ. Kũu nĩ mamenya mũndũ Haiti ĩngĩikara ĩna wĩyathi andũ airũ othe kana nĩ Black Americans kana nĩ andũ airũ Haiti the first country yes to get independent 1804 ya mũndũ mũirũ, na nĩkĩo rĩu mamenyitĩtie ũguo tondũ mamenya hĩndĩ ya Haiti ĩngĩgĩa na wĩyathi mũndũ wothe mũirũ harĩa hothe arĩ kana nĩ America kana nĩ Europe kana nĩ Africa guothe nĩ tweka atĩa na nĩkĩo ciugo icio ngũciĩkĩra mũkonde atĩ nĩ mamenyaga the moment Haiti will be liberated ĩgakorwo ĩ free from the UN from US from everyone mũndũ wothe mũirũ all Africa will be free agatuĩka free tondũ acio nĩo kĩhumo kĩa independence. Yes nĩkĩo ndakwĩra Haiti rĩ it's a prophetic nĩ kũririkana rĩ ũtanakinya hau rĩ nona Haiti nĩ yatuĩka independent na nĩ yambĩrĩria nĩkĩo mũthũngũ amenyita tondũ nĩ amenya haha nĩho hinya wa mũndũ mũirũ rĩ wacoka woka Africa rĩ nĩ gũtuĩkaga kĩrĩa gĩatũmire mabũrũri maingĩ magĩe na independent in the 50s 60s hau rĩ nĩ mau kũu nona nĩkĩo wanyitithania Haiti na Kenya tondũ nĩ mau nĩrĩa nĩ mau ya kũrĩa kĩndũ kĩngĩ very prophetic no andũ matiamenye magĩtekire casually nĩ kũrikana ridiculous ridiculous rĩ nĩ maimitĩtire ũhoro wa Uhuru na Ruto na thirikari rĩu Uhuru era kũrĩa thĩinĩ akĩnyua kamũcuba gake rĩ nake Ruto ena gũkũ akĩhanga ikagĩcaria Uhuru kũrĩa athire to nake Uhuru ahũrire gacocoro o kũu State House no gacuba aranyua na kũu rĩu rakĩmenya agĩthwo akĩrigwo nĩ atĩa rĩu na gũkũ thirikari nĩ rehire thĩna nĩrĩkana ka statement kanyamũ kau rĩu rĩ rĩu nake Uhuru aracaria kũrĩa guothe akombete agakomba Uganda agakomba Tanzania agakomba America agakomba kũrĩa kũngĩ rĩu Ruto rĩrĩa okire rĩ akorire bũrũri no ũmwe tu utakombetwo bũrũri ũrĩkũ wa Haiti it is on record akĩũria atĩrĩrĩ yani umekomba yote mimi tena tu kukomba Haiti na niko Ruto aratengera thaa ici tondũ nĩkuo kũramũheithia mbeca cia UN cia America. It was prophetic. Yani maũndũ marĩa mahianĩkaga Kenya rĩ na maũndũ system itũ rĩ it's a very prophetic system. That was 2017 nĩguo ũyũ president ũroragirwo tondũ ndarĩ kũu niĩ ndathire Haiti 2016 na ndĩrĩmire kũu 2018 kũu hĩndĩ ĩno yothe nginya Moise agĩturwo president ndarĩ o kũu wa combine rĩu maũndũ macio mothe ũrĩa maroka rĩ New World Order rĩrĩa kũrĩ twarĩ Germany nginya ũrĩmi nĩ marenda kũmuscle ũrĩmi nĩgetha New World Order maroka na njĩra ithatũ kũmuscle independence mind technical independence nĩkĩo mararehe artificial intelligence. Number 2 macoke manyite ũrĩmi wothe manine mbegũ makone GMO. Number 3 macoke manine mbegũ ya mũndũ rĩu gũkorwo nĩgetha macoke ma introduce robots na indo iria ingĩ. It is a well orchestrated plan ya mĩaka mĩingĩ mũno ĩroka gũtuĩka fulfilled at this time. Na in a nutshell ndakwĩrire Kenya nĩ gũgũkorwo kwĩna mũcuko mũnene mũno mo especially kĩndũ gĩtanĩtio na kanitha na kĩrĩa kĩngĩ mũndũ wothe ũgũkorwo rĩu nĩ hingo a champion interest ya kũbinga maũndũ macio mothe nĩ gũgũkĩra iũndũ nyingĩ mũno. But the most important thing now nĩ atĩrĩrĩ kwĩthĩna kana gũtarĩ batha bare no nginya tũmĩrwe ona tito ina mwene ithuĩ twĩ instrument ithuĩ twĩ jeshi wĩtĩkĩre ũtuĩke instrument nĩ thengio mũno nĩ ũndũ ũguo ũretĩkĩrire na kũgĩa na mũtumia tondũ nĩ ndĩrendaga andũ mamenye nĩ njũĩ ka history ka Catholic kĩrĩa gĩatũmire fathers maimwo atumia magirio atumia rĩ tondũ wa
ni go claim no na we na kanitha we ni muthuri guku no participate kwa kanitha no ri you can easily claim ni ukakwetia uge am part of igai yakwa na igai ya baba riu kuria wale gondo na mutumia nduri na kiria kingiri waigikera gogatumo pokoto ikekera gogatumo Naomi Akiongo ni mari timu ingi itagwo Jesuit igokega kuringa yo ndukare yo muthi yo nä nditå yo ndiaragä yo niä nä ngå mä aria tondå nä njä gå kå ha Karen kwanyitana na rä u kä gokona kä u maå ndå macio mothe rä mo nginya maya ma anake gå komania kä it is well organized na nä horonire rä u Pope aumä ra arauga nä tå gå ikara na Freemason to discuss dini ĩrĩa ĩrareherie nyamũ maya mothe nĩ dini ya Catholic niyo nyene maũndũ maya mothe system icio raigua ke ciothe they control the systems of the world na hau njoke njuge atĩrĩrĩ nona tũrathi tũkarehe ũhoro wa kanitha na wagweta wega mũno foundation na kũrĩa kanitha control the world na niĩ ngacoka nga connect ona thĩinĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa Bible nĩ tuonaga he numbers ihũthĩkaga nĩ ũhoro tuikaga maũndũ mothe nĩ numbers are very important atĩ we you are not your name the numbers are your name yeah the numbers tiwete igwete ukiuga handũ ukiuga atĩrĩrĩ waciarwo nĩ ũheagwo namba ya birth certificate ibandĩ ũragio namba thimũ everything nginya wakua he namba ĩrĩa it's all about digits nĩ namba nĩ manji mũgũnda waku nĩ namba ngari ũratwarithia nĩ namba so it's all about rĩtwa rĩaku is just that kĩo mũthũngũ ona kĩrĩa kĩamba akiuga wetigana na marĩtwa maku kiuga rĩu mũrĩtagwo ciana citũ ciothe rĩu rĩ cirathoma na namba nemis ndũkamweheria thukuru ĩrĩa athomaga ũmũtware kũndũ kũu so those numbers aca system thirikari ĩna mwana ũcio nginya harĩa agathi gũkuĩra nĩ namba yake mararutire horo wa numbers ko tondũ nginya ona thĩinĩ wa Bible nĩ ĩrĩ numbers he namba cicokeragwo mũno okorwo nĩ namba 3 4 7 na rĩngĩ 12 rĩu rĩ gũtuĩkaga Mũisiraeli rĩ arĩ ũkombo-inĩ mĩaka igana mĩaka magana ti kuga atĩ he mũndũ aikaraga thĩ agĩtaraga atĩ mwaka no wathira nĩ yakinya nĩ kuga for the longest time possible although it is also possible to gwĩka atĩa to count tondũ nĩ magĩkĩroraga errors ũrĩa ciragĩthiĩ na mbere rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩaka 400 yathirire Ngai nĩ arutire Mũisiraeli kĩ ukombo-inĩ rĩu nĩ tũkeuria atĩrĩrĩ na nĩkĩo handa hingo ciothe in our conversation tũkeuria mũndũ mũirũ rĩ eha thĩinĩ wa reset ĩno tũrauga thĩinĩ wa programming thĩinĩ wa New World Order eha ũkeuria atĩrĩrĩ tareke tũrore taici mĩaka ya 2000 tanũcokie thutha mĩaka 400 what was happening mbere ũhoro wa slave trade wambĩrĩirie tarĩu he meri yokire gĩkua andũ ngombo ĩkĩmatwara America nĩ meri yo yetagwo atĩa no nayo ngĩrora rĩtwa rĩu rĩayo rĩ rĩtwa rĩu rĩayo nĩ very unique na meri ĩrĩa yakuire ngombo kuma Africa kuma East Africa kwanja gũthiĩ America yetagwo Jesus and it was 1619 koguo hĩndĩ tũrakinyire mwaka wa 2019 rĩ mĩaka 400 ĩrekire atĩa koguo mũndũ mũirũ atũire ũkombo-inĩ tacokera rĩngĩ 19 nĩguo meri ya 2019 nĩguo mĩaka 400 marekire atĩa marathirire mũndũ mũirũ akoretwo rĩu kuma nĩkĩo ũronire kuma mĩaka-inĩ ĩno ĩngĩ 13 rĩu mĩaka 2019 rĩ hĩndĩ rĩu tuguo corona yoka ingĩra 2020 na nĩkĩo ĩtagwo COVID-19 nona na mecirĩtie rĩu ĩrokĩte na ũhoro wa ici kĩrĩa maũndũ maingĩ mambĩtie kũ happen after this ko mũthũngũ na World Health Organization rĩ mageciria nĩ gũka gũtũnina na kĩ na kũnina mũndũ mũirũ nginya nĩkĩo maratũma mbeca icio ciothe rĩ handũ wa gũkua rĩ corona yamoragire mecirĩtie gũkũ mekũrehe andũ nĩ gũkua megũkua but what did happen we became more stronger koguo neno ya LGBTQ rĩ ona mageria gwĩka atĩa rĩ ũguo twĩ thĩinĩ wa mĩaka 400 ma kuma ũkombo-inĩ
Ugakirehega. hau rĩ nĩ gĩa kũgũrũ kũu ũkombo-inĩ nĩ tũrauma we must come out of this wow ũguo kanitha nĩ gũthiĩ kũrũgama rĩngĩ mũndũ nĩ ũkũrũgama rĩngĩ na nĩ tũkũmenya ma na ma nĩ gũtũruta ũkombo-inĩ Ngai wa muoyo amwende mũno na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũ-subscribe na wewe uta-subscribe-ĩte nĩ ndagũthaitha tu o ũguo na gĩtĩo ndĩnyihĩtie subscribe like na message ĩno ũmĩtũmĩre kũrĩ andũ aingĩ na reke tũgĩe na audience nene na nĩ ngũmũmenyithia mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ live on Zoom nĩgetha tũhote kũ-discuss nĩgetha ciũria icio ciothe tũngĩũria tũhote gũcokerio. Thank you Father nĩ ũndũ wa gũka tabarĩra-inĩ ĩno Mbamasi, thank you mũno, Ngai akũrathime ona arũgamĩrĩri aitũ Besima Peniel, Ngai angĩro mũrathima, thank you mũno director na arĩa othe makoretwo me thutha wa kamera, Ngai angĩro mũtheremia, angĩro mũrathima. Thingira nĩ wa ndũra na nĩ tũgũthiĩ na mbere tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ. Karibu sana.